Mathako ma Meru 4x4 marugũririo nĩ gavana wa Meru Kĩraitũ Mũrũngi na mũigana wa athaki ũkoretwo ũkĩongerereka o mwaka. Rĩrĩa marugũragio, aikari a Meru nĩ mambĩte kũrakara makiuga ũyũ nĩ ũitangi wa kĩgĩna, na rĩu mathako maya matuĩkĩte kĩguni nginya kũrĩ o. Mathako ma mwaka ũyũ marambĩrĩirie mwena wa Lake Erie, athaki makiũmbũra mbĩrĩ kũgera njĩra ya gũthiĩ mwena wa Themwa. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kaunti ya Meru irakũria ũgendi ũyũ kũgerera mathako, kuona kwanaharĩrĩrio mahenya ma marathon na ma kwambata kĩrĩma. No mwaka ũyũ maragarũrĩra na kũbanga macindano ma ngari cia 4x4. Mathako maya no mararehe hamwe ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Meru ta Borana na gũteithia kũgacĩrithia thayũ na njĩra ya mathako. Ihenya rĩu rĩngĩ rĩa 4x4 rĩkaharĩrĩrio mwena wa Igombe, rũgongo rwa kaunti ya Meru, kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrĩ ngumo ya kũgucĩrĩria agendi kuma bũrũri wa Italy. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kato Njohi.